Santi Mirishi gatho cia mwanya muno Charles Kafukafu Jesse Chege ona ni ndakuona hamwe na mundu gwitwo Roja Wanyama ni wagethio ni ciko Kawanyama mwena wa Naikuru muthe ni Kawanyama Wanyama na Kawanyama DJ Max arauga geithia Mr P muno ucio ona Mr P no wewe guku na no ufatie kugeithio ndari na wira na Stacy na nie na Johnny no tukiuge atia na tugeithirie Jesse yothe ya kuria Redigo kuria Redigo kuria kwa babas Jethi kuikigeithike yes Bazenga mtakatifu na kajira gugeithie muno endagia matunda haria Mukuyu market mwena wa Maragwa MC Kacharine ndakuona na ngura wa Thika na mundu gwitwo Wanjiko James yes ajira geithie Mr P kwani leo ni wewe tu unasalimiwa huku Waibaki turingi guku na Maragwa geithia Mr P ego kureta na wageithio ni Lydia Mwangi enda geithika John Chege John Thuita aka Motherboard kuma kuria Kayore Junction kajira mitambo ine muno na Vijika Ogal cia kuitia gikinya cia kinya John wa Wangari twende kazi kabisa ni arriva na uririkana kuguthuka hari # 466 hash ushagura ka box kama ukoro ebesha ine mbaroro nende ndikisoni akuwe urare le umenyage nigwendete uririkana ngoro ne nayo ikandeire wanyona yanyana itingwe uririkana ngoro ne nayo ikandeire wanyona yanyana itingwe sweetie. Asante sana Mr P Likana lea uragira thimo mitamenge muthenya kungigachuka kunyandikira tu message twenda ndigaguka wambo wekire niki kunyandikira tu message twenda ndigaguka wambo wekire niki sweetie Dali wambo wekire niki Kambereria maendi komaga waranaga ohemberia igo mothe ukomago kangorota ngeoria kahe wambo wekire niki igo mothe ukomago kangorota ngeoria kahe wambo wekire niki sweetie. Kambereria maendi komaga waranaga ohemberia igo mothe ukomago kangorota ngeoria kahe wambo wekire niki ngeoria kahe wambo wekire niki sweetie. Ni wambo wekire ndagika kana ri thaa 5 na ndagika 16 ikinokia njiriria na ukiririkana kuguthuka hari #466 hash ushagore ka box kama ukoro ibesha ine reke tove turehe biro cigana na tugucokereria thutha kahinda gatari kuraihu. First time driving in Nairobi goko ni Kiamatawa wingi wa andu tigatu confidence ya gutwarithia ngari utatua wapi? Worry not.
Petans Driving School turaguthomithia driving course iria igukuhe confidence ugitwarithia ngari thiini wa CBD o yothe ina muingi utegutukanirwo. Weyandikithie umuthi Nairobi Capital House hakuhi na Ambassador, Kasarani, Ruaraka, Huruma, Githurai 44 and 45, Zimmerman, Kahawa West, weteithie Juja, Makongeni. Thimone 0705 050504. Tusherere our Facebook page Petans Driving School and Computer College Kenya. Petans Driving School, tunakuja. Kameme We wafata muno kuri ithui Kameme kayo kamwigi kayo gaku uge waku na wone waku tukawamukira na ngaho sanari niguo tumatire gwitu makiria niturida kwigwa undu o wothe kana ona matata kuma kuri we niguo matata maku marumbuyo orio twarire kuhitukira email feedback@mediamax.co.ke. kayo kamboige Neza ithano na ndagika 17 mathaa ukimenyithio ni Kiambu County Government kuringana na gatiba. Thirikari ya Kiambu County itongoretwo ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni kumenyithia muingi na anyiti itemi marehe maoni mao megie the upcoming Thika Industrial Smart City. Gatatu tariki 10 mweri uturi ni Fountain Brook Garden Resort. Informal sectors nicio Juakari, sector groups, diaspora na religious leaders. Kana tariki 11 ni grassroots ward based groups marehe maoni mao kwambiriria thaa 4 rucini.
Kwĩhokeire meciria ngoro na mwĩrĩ Ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmire ngue ta bara Ngerena yakwa ndarĩmĩte mĩaka mĩingĩ Ikũne sambi ciothe bũkĩri mũtaniĩ Mumunya ũgĩ no menye mĩaka nĩrathiĩ Ndimũ ũcio agũtiga matawa-inĩ Kaĩtagwo nĩ thigari cia turabĩki Simama mama utasamba mbisa njari Mwothe hongite na moi wa Mandera Anjerire ni waragi ata uwe maingi Oregitenge na kujera na ngaweiru Ona mutonya tondo thaka ni wahetwo Mumunya uge no menye mĩaka nĩrathiĩ Ndimũ ũcio agũtiga matawa-inĩ Kaĩtagwo nĩ thigari cia turabĩki Simama mama utasamba mbisa njari Ndĩrathiĩ cheko na maitũ Thamũganja ngĩtigania iria ndugĩire Akĩnjĩra mũriũ harĩa rũĩ rũkirĩire Wĩmenyerere nĩho atwaraga mũndũ Mumunya ũgĩ no menye mĩaka nĩrathiĩ Ndimũ ũcio agũtiga matawa-inĩ Kaĩtagwo nĩ thigari cia turabĩki Simama mama utasamba mbisa njari Mogua Wacheze Ngui nĩguo gĩorume nĩrũmithagio igi Na rũme wakĩrere agakinya mwene Kana nĩ gatimba njerũ thomete wega Mũhari ũrĩa wao mũndũ na rĩti ciake Mumunya ũgĩ no menye mĩaka nĩrathiĩ Ndimũ ũcio agũtiga matawa-inĩ Kaĩtagwo nĩ thigari cia turabĩki Simama mama utasamba mbisa njari Kaibaba nĩngũcokia ngatho nĩwe niũyũ Waire tũhũita tũhakĩte mũmbi wakwa Ũkĩcicigocire na goro manjĩre kĩrĩndĩ Kaĩ ngagũthiria mathani thĩũ igĩta Musa Ndĩrerirwo nĩ nyina wa Karo wa Ndani Paki Ndũngĩhota gũcukuma meri ĩrĩ iria-inĩ Ũngĩkinyĩra kũna nĩũgũcama kũu maĩ-inĩ Wagakũyũga Nairobi mũkamĩorotera Ruiru Mũkagwatanagia ndaĩ kũrĩa kwarĩ nyũmba citũ Angĩ magĩagia atĩ ndarĩ athirĩ enye makĩma Mũndũ ũrĩ kanyamũ rĩu nĩagucia irio tangiria Ndĩrerirwo nĩ nyina wa Karo wa Ndani Paki Ndũngĩhota gũcukuma meri ĩrĩ iria-inĩ Ũngĩkinyĩra kũna nĩũgũcama kũu maĩ-inĩ
Ukinitune hari thimo mutaguranirio Nderagwo ni babo thuri witonga nduri wanunga Ungikaro ni mundu nyuma thutha tugere haria Ndukainge maitho meriga rimwe onita songo Ndirariro ni nyina wakaro wandani paki Tindukiyota gusukuma meri iri-ine Ungikinyera kona ni gusama kumaini Nidie nawe mwendo ate thie Nairobi city ngethe wira ndona wira kou Nairobi njoke ngwĩire switi tugaturani ndona wira kou Nairobi njoke ngwĩire switi tugaturani Wali wa mbere ukinyandikira ukijiguithio ria switi utonaga thoro ngikwira ndia we umereria tondu no meri iri njuke ngwire ngikwira ndia we umereria tondu no meri iri njuke ngwire Unenioyo yenda kana tukoe tondo bodinda kiumbekaga irigo unenioyo oranjera nyume ate ndikoragwo na ndu kwenda sira oranjera te aigana irimo na ndari theru no orage mundu oranjera te aigana irimo na ndari theru no orage mundu unenioyo yenda kana tukoe tondo bodinda kiumbekaga irigo unenioyo oranjera nyume ate ndikoragwo na ndu kwenda sira oranjera te aigana irimo na ndari theru no orage mundu oranjera te aigana irimo na ndari theru no orage mundu Oh yes, mitambo-inĩ ya kameme kayo kamwĩingĩ asante sana nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria na ngakũmenyithia twĩ live kũrĩa gwa Facebook Kameme FM official fan page no ũgũthũke kuona ũrĩa maũndũ makĩhana no ndũkaririkana ndũgaikare ũtarĩ kĩndũ mũhuko gũthũka harĩa star 466 hash star 466 hash we ũrabatara gũikara na kanyamũ mũhuko kũu nĩkuo mũnyaka waku ũrĩ tũthandũkũ tũtandatũ cagũra kamwe ũkorwo wĩ mbeca-inĩ oh yes tũgĩcokereria na mũhotani ririkana ũmũthĩ kũrĩ mũndũ ũrĩinũka na ciringi 300 wahota gũkorwo hihi nĩwe cietereire changamka star 466 hash tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu Plotika bonanza na username riu haha na ithui wigire broti iria ni value added ya 8 acre handu ngita mucii thogora riu ni uharurukite kuma ciringi 950 riu urenderio 849 broti cio na Ikuru barabara-ini ya Ikuru guthii Eldoret book tuma kiugo mugunda kuri 20321 kana hure 0725 00022 mawatho na mekana kuhuthika Plotika bonanza na username
Username, a tradition of trust. Ero, kabla nichukue simu yako, niambie kwa nini wahenga walisema ukistaajabu ya Musa utaona ya Farao. Sasa kwa harusi tulikula Farao, tulikuwa tumestaajabu ya Musa. Na nikuulize, hii ni Musa mgani? Ni Musa ya kina nani? Sielewi. Kupata wahenga kama Skiza tune yako, dial *811*623#. Asante mitabaine ya kameme kayo kamwigine twashokereria na kuririkania tere uni hidari ya guthondeka mbeca na cheza sita thaka cheza sita wihotanire mbeca hau direct mpesa ine yaku atari gweterera draw na urathaka na kuma ciringi 20 ukihotanira nginya maita 5,000 ma mbeca ciaku uguo ni kuga no wihotanire kuma ciringi 100,000 nginya milioni 5 namba ciaku ithathatu cia munyaka ciahana na ugakorwo wi mbeca ine na guthaka cheza sita ni undu muhuthu muno. Yes, na rĩu kwĩna njĩra hũthũ ya gũthaka cheza sita. Thiĩ harĩa ha gũtũma SMS andĩka namba ciaku ithathatũ cia mũnyaka gatagatĩ kemwe nginya ithathatũ ũcoke ũtũme kũrĩ 24224. Yes, 24224. O rĩngĩ thiĩ harĩa ha gũtũma SMS wandĩke namba ciaku ithathatũ cia mũnyaka. Kwa mũhiano no wandĩke 55533 ũtũme kũrĩ 24224 na ririkana handũ ũrarengwo airtime ũkorwo ũthakĩte cheza sita. Ririkana gwĩkĩra pin yaku ukorwo uthakite cheza sita. Ukorwo gwa kameme kayo ka mwingi. Twende kazi Johnny. Siro ndaririkana igoro we wanjigire siro ndaririkana igoro we wanjigire kumangaretia okowe ngari cia kwanyu siro kiriko gitu kae wariganirwo siro kiriko gitu kae wariganirwo Siro twaragia nawe siro tukigothome wa mami uri kisukuru siro tukigothome wa mami uri kisukuru kuririkania Disemba 12 twari gwa cucu wanyu niguo agatũrathime siro gwa cucu wanyu niguo agatũrathime siro ndikariganĩrwo. Cucu wanyu siro wariganĩrwo wareka curĩre thĩ siro wariganĩrwo wareka curĩre thĩ cucu wanyu twĩrire wona tũhikania siro tũtheranagĩ rengoro ta ndutura siro tũtheranagĩ rengoro ta ndutura. Ngothi bũrũri tũtũithuothe siro na cucu wanyu bũrũri tũtũithuothe siro na cucu wanyu korwo Ngai wa igũrũ no aningĩre kĩama siro acoke cucu wanyu kairĩtu niĩ siro no ndĩmũhikie ingie wendi wa ngoro. Eni Mr. Mbugua Wow. Wendo thakame siro itigwa mbeca siro nĩkĩo gũthĩna ta maitho gwathera siro nĩkĩo gũthĩna ta maitho gwathera nindanĩrĩra na kameme Kenya yothe siro ũnjokerere tũtũranie tene tene siro ũnjokerere ingie wendi wa ngoro yakwa. Shiroe,
shama ya wanarengo, iko shama ya wanarengo, kweli ni cheza ya wanarengo. Yeah. Johnny Munywa Kamau Baba Job, salimia mama Geshoke. All right. I miss you, sweetie, honey, sweetie. I miss you, sweetie, honey, sweetie. Wanna go? So canto dukuma, madie maundu, makwa mothe ni mahithanu. Ndagũthaitha mwendwa ndũkanjirithie, nĩngũigua thoni ngĩkwĩra sorry. Ndagũthaitha mwendwa ndũkanjirithie, nĩngũigua thoni ngĩkwĩra sorry. I miss you, sweetie, honey, sweetie. Johnny Munywa Sha Oh my dear kamusi Tutiagaga Nemo nawe No heterie Ige matano amare Kendo kimwe Tutiagaga Ukomorania Ige matano amare Kendo kimwe Tutiagaga Ukomorania. I miss you, sweetie, honey, sweetie. Oh, don't get it, Kore ithueri wanenehire kigira thoko no thegutiri utari wake wago nyingi tiri thathi no thegutiri utari wake wago nyingi tiri thathi. I miss you, sweetie, honey, sweetie. Wahisira Uria andu makenaga menete mĩciĩ nĩ mĩhĩtanu makũngũĩre angĩ nĩ gũthogotha ũkiwa kane mũmenye wa thĩ ũrĩa guothe angĩ nĩ gũthogotha ũkiwa kane mũmenye wa thĩ ũrĩa guothe. I miss you, sweetie, honey, sweetie. Subukia Successi Noma sana.
Ngai exhauster akejera ndemo twale rutie mwana wa Arusha Tanganyika tukugerera yaro itogito tutureteria tarakea tukugerera yaro itogito tutureteria tarakeo Arusha watege oto imaganaga aratakwa esa nyina no suri sama roito gitone forori mwega nena lehoreli nando atana twakundaga kamwe kawaine twiroragire Kilimanjaro twakundaga kamwe kawaile itwiroragire Kilimanjaro tunathu na wahitira okwenda gukenia maitho tu Kilimanjaro aratakwa esa nyina no suri sama roito gitone forori mwega liana lihoreli nando atana twakundaga kamwe kawaile itwiroragire Kilimanjaro twakundaga kamwe kawaile itwiroragire Kilimanjaro tunathu Orege na blessing ona ithe wa Gicuki na Githua Adua meto mena chakie nanda manyina wa kari gakwa ndeguire makehe handere nae male na tiru na patuma baigaga gukoithwe totiro imae utwa tutolete Amboseli baigaga gukoithwe totiro imae utwa tutolete Amboseli tone nyamu Asante mitambo-ini ya Kamemeka yuka mwingi ciagetwo John wa Wangari ngatho cia mwanya muno ni undu wa gutwandikira ona gututhikiriria ona we unatwandikira kuri live kuri mwena wa Facebook Kameme FM official fan page. Asante sana na ukiririkana ukiguthuka hare # 466# kudrona andu no maranengererio kunengererio bonus uri andu marehotanira 30,000 80,000 1,100 koguo guthuka kuo ucagure ka box kamwe na no ciringi 49 peke yake okorwo wi besha-ine. Asante sana munyira wa waya ne ndakuona kajira wi mitambo-ine sana. Asante gura wathe kagaithika muno na rukumenyithie ihinda ria guthondeka besha ni riu na cheza sita thaka cheza sita wihotanire besha hau direct mpesa-ine yaku hatari gweterera draw urathaka na kuma ciringi 20 ukihotanira nginya maita 5,000 ma besha ciaku. Uguo ni kuga no wihotanire nginya kana kumagia 100,000 nginya 5,000,000. Namba ciaku cia munyaka ciahana na ndugecirie muno. Namba ciaku cia munyaka ndugecirie muno no ikorwo ihuthu ta 1 1 2 2 3 3
utume hare ha 24224 ririkana ndorarengwo airtime na ririkana gwikira pini yaku ukorwo thakite cheza sita oya thimo yaku thi hare ha gutuma SMS andika namba ciaku ithathatu cia munyaka gatagati kemwe nginya ithathatu kwa muhiano 555333 utume kuri 24224 na ririkana ha ndorarengwo airtime ririkana gwikira pini yaku ukorwo uthakite cheza sita guko nogwa kameme kayo kamwige tombe turihe biro 2-3 tucokererie muthenya wa Sunday kameme kayo kamwige tukuihuragira itari ya muoyo Lucy Wagoje sitarudi kuwa vile itahari ya muoyo andu makahonoka andu magetekia ngai uyu ogotiri we wa kirathimo we wa mwanya aratura tuime hamwe na tururumie mwihoko itahari ya muoyo kuma thinacara kinya thaa 4 kameme weekender Sunday no yukite tariki 7 mweri uyu turi His Grace Bishop Michael Wanderi ni arakunyita ugeni kanitha-ini wa CFF Kiambu Town ni muthenya wa kuhoera wira wa moko maito na kunyitirira wira wa Ngai tutauko hinya wa kwirutira na kugia no tonga umite kuri Ngai niguo mawira maito matuike ma gutherema Ngai aturathimire family citu na utonga niamu kirathimo kia Jehova nikio kirehaga utonga na ndari kihahongagirira nakio ukawitikitie tuthaithe Ngai hamwe gucokerithia mathani 28 muhari wa kanana mwathani ni arathimaga wira wa moko manyu na iyuragie makombe manyu na irio ningi ni ari murathimaga mwe bururi ucio ekumuhe ni Sunday no yukite tariki 7 July kanitha-ini wa CFF Kiambu Town kungethera poster thutha wa KK Towers kwanjiriria thaa 2 cia rucini inyuothe muri anyite ugeni kameme weekender mitambo-ini ya kameme kayo kamwigi ni twacokereria ndakwira njira ya guthaka cheza sita ni huthu thi hare ha gutuma SMS wandike namba ciaku ithathatu cia munyaka gatagati kemwe nginya ithathatu kwa muhiano no wandike 1 utume kuri 24224 na ririkana handu harengwo airtime na ririkana wikira pini yaku ukorwo uthakite cheza sita na wathaka cheza sita no wihotanire mbeca hau direct mpesa-ini yaku hatari gweterera draw na unathaka na kuma ciringi 20 ukihotanira nginya maita 5,000 ma mbeca ciaku thi hare ha kwandika SMS tuma namba ciaku ithathatu cia munyaka 11 nginya ithathatu hari 24224 ukorwo uthakite cheza sita guko na gwaka meme kayo ka mwingi na gakumenyithia twi live mitambo-ini ya Facebook owe muthuri wa gitio kiganu tondu ngingo ni tukioega tindiri ndi karuga kiongo tondu ngingo ni tukioega tindiri ndi karuga kiongo nikio wonaga muci othe urugamite wega gitio nikio kindu kia mbere family yo ikirire haya menyagirwo gwaku ciana ciaku cigathomera kundu kwega ona nduri thoni wariganirwo ni uria twarerirwo na thina ona nduri thoni wariganirwo ni uria twarerirwo na thina nikio wonaga mĩciĩ yothe ĩrũgamĩte wega gĩtĩo nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere bamĩrĩ yo ĩkĩrĩire menyagirwo gwaku ciana ciaku cigathomera kundu kwega ona nduri thoni wariganirwo ni uria twarerirwo na thina ona nduri thoni wariganirwo ni uria twarerirwo na thina nikio wonaga mũciĩ yothe ĩrũgamĩte wega gĩtĩo nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere bamĩrĩ yo ĩkĩrĩire
ninjo no kaguraririo kianda negetinie na wamone mukegu na mundu cio mawira tatheire kabuni ciake ngona makiura na mundu cio mawira tatheire kabuni ciake ngona makiura nikio wonaga mucio thĩ ũrũgamĩte wega gĩtĩo nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere bamĩrĩ ĩyo ĩkĩrĩire wa Wangari igotini na kora ikyo nyarari ya kisua na mundu cio mawira tutheire kabuni ciake ngona makiura na mundu cio mawira tutheire kabuni ciake ngona makiura nikio wonaga mucio thĩ ũrũgamĩte wega gĩtĩo nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere bamĩrĩ ĩyo ĩkĩrĩire gĩtĩo tu ninjo no kaguraririo kianda negetinie na wamone mukegu no ndigũkwĩra ũgarũrĩre tondũ wĩ mũtene gũkahikia ũngĩ no ndigũkwĩra ũgarũrĩre tondũ wĩ mũtene gũkahikia ũngĩ nikio wonaga mĩciĩ yothe ĩrũgamĩte wega gĩtĩo nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere bamĩrĩ ĩyo ĩkĩrĩire wa maitho gĩtĩo tu munene oye yandu kinyaga egithe komana kanduta ngai-inĩ waku gerage mũno kĩrĩra gatucoka no na nĩ waturũkirio na tũtikĩonana gerage kũrĩa irio ngĩiguire macatha ndagere kuona wendo nĩ ũngĩgũkarema ona hageria kũhe kisi ndingĩmĩigua no imagine atĩ nĩwe nĩguo ngene ũririkanaga tũkĩaria na mũirĩtu ũngĩ akiri ciake kona igacoka kũrĩ wetu angeriganĩrwo ningĩ tana mũmbi wakwa na nĩ waturũkirio na tũtikĩonana gerage kũrĩa irio ngĩiguire macatha ndagere kuona wendo nĩ ngĩgũkarema ona hageria kũhe kisi ndingĩmĩigua no imagine atĩ nĩwe nĩguo ngene Gĩkũrugĩrwo nĩ ũngĩgũkarema maita maingĩ njiguaga wakĩroria cumbĩ kana ngarũma ngaigua itarĩ na maguta tũgakoroba na ngamwĩra nĩ kaba mũmbi gerage kũrĩa irio ngĩiguire macatha ndagere kuona wendo nĩ ũngĩgũkarema ona hageria kũhe kisi ndingĩmĩigua no imagine atĩ nĩwe nĩguo ngene waka waka ũragĩrwo nguo nĩ ũngĩ magũkarema tondũ ĩna cinyonaga tĩragaca ngamũruma mũno ngamwĩra nĩ kaba mũmbi
agakuja kĩbarĩ ũcio agacoka kwao. Ngĩara gĩkũrĩa irio ngĩiguire macatha, ageria kwena wendo nĩũngĩgũkarema, ona ageria kĩoya kici-inĩ ndingĩmĩigua, no imagine atĩ nĩwe nĩguo ngene. Tarĩ kĩndũ warĩ andũ aitũ, tondũ njiguaga magĩkũrĩrĩria, baba na maitũ manjĩraga nĩ kaba mũmbi, atĩ ngũcaria biũ nginya tũcokano. Ngĩara gĩkũrĩa irio ngĩiguire macatha, ndageria kwena wendo nĩũngĩgũkarema, ona ngĩgeria kũhe kici-inĩ ndingĩmĩigua, no imagine atĩ nĩwe nĩguo ngene. Ayaya. Bogoine, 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 saya. Akirini mwenda ndega kwandĩkĩre tũmarũa, no nini wa mbere nĩngĩthinyingĩthia, akeri-inĩ na gĩkeno ngĩkwĩra nĩngwenda, na no menyereire wendo ũrĩa witũ baby. Akirini mwenda ndega kwandĩkĩre tũmarũa, no nini wa mbere nĩngĩthinyingĩthia, akeri-inĩ na gĩkeno ngĩkwĩra nĩngwenda, na no menyereire wendo ũrĩa witũ baby. Nĩũtũmaga iganĩre ngoro-inĩ baby, nĩũtũmaga iganĩre nĩũtangĩmenya, nĩũtũmaga iganĩre ngoro-inĩ Jacqueline njũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie. Misaga mesiria makanyingĩra, were kanjĩra nyumagare nginye hanyu, ona kĩhingo gĩa kũnyungo na tandakuona, were kanjĩra he mwĩhoko nĩ harĩ njĩra. Imwe nguo misaga mesiria makanyingĩra, were kanjĩra nyumagare nginye hanyu, ona kĩhingo gĩa kũnyungo na tandakuona, were kanjĩra he mwĩhoko nĩ harĩ njĩra. Nĩmĩgaga iganĩre ngoro-inĩ baby, nĩũtũmaga iganĩre nĩũtangĩmenya, nĩũtũmaga iganĩre ngoro-inĩ Jacqueline njũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie. Mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ ũcio agetwo John wa Wangari, na ririkana kũrĩa gwa star 466 hash, andũ no indo maranyugutĩrwo. Tũgĩcoka rĩ tũmenye nũ nao wegwatĩra kĩndũ gũkũ nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ, tũgũcokereria. Hihi nĩ ũĩ atĩ system ya token meter yaku nĩ ĩrabatara gũkorwo updated? Nĩ ũndũ mũhũthũ na gũtirĩ marĩhi. Wamũkĩra ndũmĩrĩri kuma kũrĩ Kenya Power, ĩkĩra kodi ya mbere nĩguo ũreset, ũcoke wĩkĩre kodi ya kerĩ nĩguo ĩkorwo ĩ updated, gũtigĩrĩra token meter yaku nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra. Ujumbe huu umeletwa kwako na Kenya Power. Hebu niwaulize, ni nini huwa mnafanya ili msikule mboga? Sengine miulia. Mimi nasemanga naumwa na tumbo. Nafichanga ndani ya mfuko. Mimi hukataa kufungua mdomo. Na je, zile siku mnaingizwa box kukula? Tukikula sisi wote pamoja. Mimi maliza sahani yote. Na mimi tukipika na mama. Habari ndio hiyo mzazi. Wewe ndio kiungo muhimu cha kufanya mwanao kula mboga. Pata maelezo zaidi kwenye Facebook ya Food Fiti leo. Afya bora huanza na chakula bora. Fiti kwa maisha bora.
nĩ thaa thita na ndagĩka 2 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Driving School. Barabara ya Salgad ĩkoretwo na mĩtino mĩingĩ ya bara. Nĩ wega ũgĩtwarithia ngari barabara-inĩ ĩno. Do not overspeed. Petans Driving School nĩ ĩkoretwo ĩgĩthomithania driving gũtigĩrĩra our drivers mena discipline na makaiyũkia road safety as a habit. Kwĩyandĩkithia ũmũthĩ ũka Naikuru, Naivasha, Gilgil, Nyahururu, Olkalau, Narok, Eldoret, Kitale. Thimũ nĩ 0721 32 83 83. No wĩyandĩkithie kũhĩtũkĩra our website www.petansdrivingschool.co.ke. Petans Driving School, tunakujali. Kamwigi nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, homũka, o tabarĩra nĩ nyongere hinya maita mana makĩria. Arahũka na gatonye wa Bogwa Men na mũthekie Ngai thinacara nginya thaa 4. Karĩke kĩngĩ twĩko tũgĩka. Ũrwaigua we mũramba ũrutĩte ũku. Canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Wakaci mwana nĩekũmoca. Kwĩgangara na Gathaiya Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Najima dhahabu nasikia mtu kando yangu amesema Ngai mwathani. Homoka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme kayo kamũingĩ. Boost ya mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Oh yes, mitambo-inĩ ya Kameme kayo kamũingĩ nĩ twacokereria nĩ ngetwo Mr. P. Ngetwo Wangari wa Macharia. Na niĩ ngetwo Wanjikũ. Ngetwo Rũgeitha. Na niĩ ngetwo Stacy. Wageithio nĩ Davy wa Tender Touch. Oh hi, ndageithĩka mũno. Hi. Wangari kumarauga atĩa? Gũkũ marauga me thĩinĩ. Yes. Njeri wa Gathuri njĩra ngũgeithie na akanjĩra ũmũthĩ nĩ birthday ya mwanake wake. By the way, Brian Kamau na tukendithĩria son wa Njeri wa Gathuri birthday njega. Etagwo Brian Kamau. Happy birthday Brian. No wageithio nĩ Rũbia wa Wanjirũ. Salimika sana. Mũndũ gwĩtwo Njeri wa Gathuri ndamuona na mwena ũyũ. Deda nĩ wa Mũkongi nĩ akũgeithia. Na geithĩka. Na John Shikĩgwa rĩ aranjĩra atĩ ngita ĩyo nĩ ĩramũkenia. Nĩguo. Na nĩ ĩrakenia ingĩ tondũ na Alex Wajemi arauga sikia gita. Na mũndũ gwĩtwo Austin. Austin no akũria Umoja. Austin wa Umo. Na Umo lakini walimnyima kura ni MCA Muhagũre. Nema muheni no ni geria rĩngĩ kiuge atia Korea Kameme FM official kwina mũndũ ta mĩthamo wa Dudu. Yes. Samuel Kihika, mũndũ gwĩtwo John Kinyozi Masto, Jose Karis Kajuja, Charles Kafukafu, Joel Gacũcũ kuma mwena wa Gacarage ajira ngũgeithie mũno na Monique Waithire mwena wa Kasarani kabisa. Yes. Na nĩngũkwĩrĩte nĩngũkorwo ngĩethana na mũhotani nĩ ũndũ wa kũingĩra harĩ ha star 466 hash. Na andũ nĩ aingĩ manyugutĩirwo indo. Andũ mena mbia. Mahetwo kũheo. Nĩ weekend. Na mĩhuko ĩna kĩndũ. Wanjikũ Wanjikũ no wageithio. Mũndũ ũretwo Naftali Kamau mwena wa Ongata Rongai. Ndageithĩka. Ugasalimia stress wa digital sana. Ate na bae ndirikanie rĩrĩ mũndũ ũratũma star 466 hash akagũcokerio message athiĩ harĩa ahinye star 100 star 5 star 2 star 5 star 1 hash
hau ni ori utaracokerio message uri uratuma na ndiracokerio kindu gigwitwo message ya kumwira kana ni ahotana ungenda kumenya kana no ahotana hihinya star 100 star 5 star 2 star 5 star 1 hash okorwo kimenya kana wi mutaratara-ini wa kumatha mbeca niguo nikure gwa star 466 hash ucagure box imwe ngona andu manengereirio bonus kunengererio thoma andu maiganona ogiethanaga na muhotani mato wa Kikuyu Gatune aruga mugithiko poa sana mundu gwitwo Kanjo ya Kanjaka mama leto ma Facebook aruga Kanjo ya Kanjaka aruga ako tune kijana msafi ni da kuona imwana wa Karatina mundu gwitwo Kalast Bon Kamam aruga pamoja sana ndani wasalimike wote na wa muidori aruga thini muno Edi Wasubukio nawe ni da kuona no kajira gwithirie John wa Wangari na timu yake no de makirithini muno na mudogo tu Fauro wa Jeni arauga tuko tune sana na Rwathi geithiria namesake gutwa John wa Wangari na uliza Stacy anaenda wapi lunch ala we ni Fauro wa Jeni we are thikiriria mena Rwathi wao okay uge niko Nigogo text reu ina namba eni sio nina Fauro niko tuthenia atuthenia ni maragia ati utidai twirate anga marathi kuraji na ni moyo kuria marathi makiaragia ndenda gwethana no mwe wa hotani aria mathi hare hasta 466 hash aretwo Lucy Wangari wa Buru thomaga twethane nake ndari aroneka muhotani ndamunyita no munyita Lucy Wangari yes kwero atia ni kwega muno ni njitagwo Fauro producer ndakuhurira kuma gwa Kameme Rure Mr producer ni ndiraguthikeria muno Mr P kwenda ugeithirie John wa Wangari hau uguo John no ageithio ngaithika sana mundu ucio ndimuthikagiriria wega muno aigua John wena mafans riu ri gitumi gia ukuhurira ri tondu ramenyithio no aguthuka hare ha star 466 hash na ngaigua ni uthakangite we ni thakangite kahinda ria mbere ngikiria 200 akire ngikiria noti Ngatatu ngiria 3,000 gukiria ni kuo kuria ya kana tukiongea lake jikio ya drag ya 80k yes wow congratulations thanks we mwena uriku Rusi dimena wa Nyeri Kiganjo Kiganjo ni sawa tugithanirie mwena wa Kiganjo ngugeithia congratulations ano akiwa Wangari no kaundu kahuthu kuguthuka haria ha star 466 hash ugacagura ka box kamwe ugakorwo wi mbeca-ini niguo ta mundu gwitwo Wangari munyanya munyanya ena 80,000 mondo thaici na ndakwira ringi wi utaramukira message uthi hari ha star 100 star 5 star 2 star 5 star 1 hash ukorwo wi mbeca-ini no agithio ni mayanko etagwo Sege C yuanko na ni muini by the way ainaga na Kabazi Boys Band nio mithire yaku ya gukukana tumwire riu ucio ri acio kwanja nio maguciriirie wini-ini mena mundu gwitwo Santu Muturi Santu niguo athia na marorio na mitambo-ini na mundu gwitwo Chegesi tugeithirie mundu gwitwo Mr Ngaruia kuma kuria Subukia Valley hamwe na Tony Kinyozi matuthikiirie me handu Kinyuthi-ini mageithike muno na mwene Kinyuthi na jesi yothe ya Kabazi na Thubukia mageithike othe haria manireirie nduthi ciao haria manireirie ngari ciao Kameme Ngai amarathime muno aguo Johnny Nagekira muno akira na by the way ndori ratwirora inako weekend ino umuthi twikura mwana wa bypass umuthi kura maroroi eni
Maroroi mukawa wetagwo Wolves kule Maroroi. Good. Na wana youngsters ini Erosio tutire wira koguo mundu ina wira faster kuchangamka dokimahe namba yako na ira didrasage ya 0713 15 kabisa anamwageithio ni CEO wa Sherehe Headquarters etagwo Alex wa Jamii ya guthikiriria ni igwa rucio ndure wira tawika kaundu mundu gwitwo PK wa Mso kuma kuria huruma kwa chief ajira ndemugeithie muno John Chege John uyu ni mutaaramu wa kahwa ageithike muno nake na Juthufu Gatungi msafi araiga ati niko na curizo please to you Edward Gari can I ask nyodo wa bisa iho ona kuria social media aya niorie kana donetie kiuria kiutigana nakio ne tungiamucokeria ona John ni aroria kiuria kiu no gwenda kumera de muhonoku Jesu ni mwathani na nduritie kirigiriro ageithio ni Eric Bakita ndageithika ni mwageithio ni riri aruga etagwo Sam Elijah kuma Egypt. You guys hivyo tuhana wewe kwa Farao John tuende kazi. Hapo sasa anitonjira igana kwenda wainya utakwenda mondo agikonda kenya nikario kidemo makumo ine nyina waturera oranyenda kenya nikario kidemo makumo ine nyina waturera oranyenda kenya nyina waturera nejoe muthurigwa kora wemwire tu ina twarerie eningendora miaka yakwa niende watodie nawe uri wapote niathukire kuigwayo na mukawene niathukire kuigwayo na mukawene niwene pio Tani mandete kirie ona te morogwa maro akendere na maro ine wajirite ate onyonaga ogakua ngaisere na maro ine wajirite ate onyonaga ogakua ngaisere ogunyararite muthuri cia waku gutire ngorani ya itina wa mutere na korona tukienda ne oi ukinipa ndibai cia thira wone nyongete no ni athokire kuigwayo na mukawene thina ni athokire kuigwayo na mukawene yerutana kana jo eu kunjigirira igenyo takwa mashai gakwira romande eu kunjigirira igenyo takwa mashai gakwira romande mutumia nego tumeria maondo na muthuri nego thurania maondo na riria munde kuria maisha niariage ari mwithi nigwa kurage kinya thino niathokire kuigwayo na mukawene thino niathokire kuigwayo na mukawene aya waturera okunya maiga ndete sekume mutwe
ejo hiyo njoru ya wainga unyiri erike ndukagotie musare kuria ngwenda kure nyina waturera ukunya maiga ndete sikume mutwe ejo hiyo njoru ya wainga unyiri erike ndukagotie musare thina niathukire kuigwayo na mukawene thina niathukire kuigwayo na mukawene oi ni mutumia wene ewa mburi jesu ya nduthi ya kuria mithi oi wa maitu tiga gwitigira wa monai au tukinyete twirerete na thina kuma tathutũkania ya kũrĩa na ya ikũmbĩ waguo ngĩana mũigua ciamenyire kũmatha kũrĩa na kũnyotwo tũirio nĩ ngogoyo ya igwa ĩreragĩra rũkũ-inĩ neka ya kũigana ingĩenda kũririkana thĩna twarerirwo naguo matũigĩte na ndogo ta riko rĩa ngũnjigo Wakarani Wito irima thire no tukuta munikoi Wengo na rigito ciarigicanĩria thani akĩrwo thiĩ na mbura yure ĩmũrinde makinyaĩ arĩa mũkayo kabine mũndũ mũtu gĩathĩ ajenga maitũ athire tũikiona kĩanoi tũgĩtigwo na baba na mwarĩ wa maitũ tũgĩtigwo gũtirĩ ũngĩarutire ũngĩrikoi baba ndatũrũmbũyagia tũraga kwa ngatha Nduruthu koronu ngagarũrĩ kĩnya-inĩ baba kundĩte agamba gatanduthi mahĩtanirie na mũthuri ũmwe warĩ wa itũũra mũthuri ũcio arĩ ngati thakame ĩrĩa njũru inegene na mbĩtĩka kwarĩ gĩcanjama baba akĩgũtha mũthuri igũtha rĩa kĩũrago cira wacirwo baba kĩoho njera mĩaka ĩtandatũ tũgĩtigwo riũa-inĩ na mwarĩ wa maitũ aya Tigiro gĩcagi kĩa ndũrĩka cia mũng'ethoi ũrĩa ũgĩ wa rũme wakĩgereire gĩca kampeni ya ũru wa baba yekirwo nĩ atumia athuri a kanitha tondũ nĩ anyuaga ngari akĩhakana njera baba witũ ahũrwo atwarirwo thibitarĩ atekũigua ikimako-inĩ riboti ĩgĩũka baba ndarĩ ho ona ndarekirwo arĩkie kĩho kĩrĩohirwo Ndwari gũkuithire na Ngai ũrĩ bata nake nĩndamenyire atĩ nyũmba itirĩ managĩra rĩrĩa baba akuire kwagĩire njege cia munĩko ingĩ nĩ mbũrũka njũru njũke mwaria njarie ũtonga wothe wa baba wa mbũri na ng'ombe mĩgũnda na mburoti ciendirio kĩmungunyo tũkĩrwo tũthiĩ kũu tũtirĩ na wako tũkĩrwo tumĩre bara tũgethe maitũ Ate tũthiĩ ta ndege ĩni arĩa thũikagio tiwe ngũaga nĩ twathire ũkarĩma tũkagwa tũgĩethaga maitũ tondũ kuma tũtiga ndaigana narĩ kwĩhũgũra marakara manene merirwo nĩ mũtino Ngai nĩarũmbũyagia wothe ũrĩa mũkayagĩra ona tũtonete maitũ tũkena wĩra Mũtiga mwahwa koraga igima nĩ twagĩire indo maitũ rĩo rĩo menye no tũragwenda Oi Wakarani ithe wa Wachira
mũtaratara Tudutire sembe Kani mtinitide na leo nyone tigiti waguthi Na nyone semu inainyo Wagutwanira munyandi ngoro yakwa riri muru Ngoro yakwa riri muru Ngoro yakwa riri muru Ekwambari akagera Ona mwana ndiwiraine Ona mwana ngethie bara Ngoro yakwa riri muru Kuria muthenya ukinye muthenya ugakinya ri wa mwene nĩ ruo ota mũrimũ wa ũtukũ urijini eriro ehugagia mwene angĩ maigaga nĩ mwerũ angĩ maigaga nĩ mũirũ angĩ makoiga rĩ ũkarĩ acio mothe nĩ ndionaga acio mothe nĩ ndionaga mwĩrĩ ndarĩ goco angĩ manigaga itherũ tondũ ndokeire mbica ngamonia mabu ya Kenya kamonereria rĩ mũrũ kamera nĩ kamĩrĩ thĩ ũtanakinya hambĩra Kuria muthenya ukinye muthenya ugakinya ri wa mwene nĩ arĩ ruo ota mũrimũ wa ũtukũ urijini eriro ehugagia mwene yeah saya mundu arekagwo koa funda yake arĩ kwenda ona mewa mahiga-inĩ Kuria maturagwo nĩkĩ Kuria maturagwo nĩkĩ nĩ mũrimũ wa mũndũ ũngĩ Mũthenya ũcio ũngĩgakinya aingĩ nĩ makeyonera na warĩa angĩ nĩ makaigua ũndũ mwĩhĩtwo rĩ nyoni thiethĩire mwanĩrĩrie ngoya mũthenya ũkinye Kuria muthenya ukinye muthenya ugakinya ri wa mwene nĩ arĩ ruo ota mũrimũ wa ũtukũ urijini eriro ehugagia mwene Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayũka Mwĩingĩ mũndũ gwĩtwo Mũnyĩrĩ wa Waya geithĩka mũno makĩria Doita wa Wangũi asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayũka Mwĩingĩ nenda tombe tũrĩhe mbirũ ciganona na nĩ tũgũcokereria na ũririkane ũkĩguthũka harĩa *466# kuo andũ no bonus ndona makĩnengererio kũnengererio ũguo no Kameme Kayũka Mwĩingĩ tũgũcokereria ng'ombe ciaku nĩ ithakarĩte gũthakara iria narĩ ũrakama gũkama kaithiria rĩrĩkũ wauga atirĩ thiri Vitoblock rĩu nĩ cokete na nĩyo tũheaga ng'ombe ati Vitoblock nĩ Vitoblock niĩ ndũmagĩra cumbĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ wĩtagwo Vitoblock nĩgetha ngona umithio harĩ mahiũ makwa na ngona baida tareke ngũtarĩrie Vitoblock nĩ cumbĩ wĩna minerals iria ciothe mahiũ marabatara nĩgetha cihote kũruta iria wega cigetia ndume na ihenya ng'ombe ikagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ ng'ombe igekenera na cikongerera iria hau nĩ hega we niĩ ndĩrenda ng'ombe ciakwa ciongerere iria wathiĩ Agrovet-inĩ etia Vitoblock ũmũthĩ kũmenya ndeto makĩria tũma kiugo Vito kũrĩ 20788 na nĩ thaa thita na ndagĩka 27 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Kiambu County Government kũringana na gatiba thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ kũmenyithia mũingĩ na anyiti itemi marehe maoni mao megiĩ the upcoming Thika Industrial Smart City Jumatatu tarĩki 8 mweri
ũrĩa tũrĩ nĩ Fountain Brook Gardens Resort, National Government Departments, Infrastructure, Transport, ICT, Water and Sanitation na Health marehe maoni mao kwambĩrĩria thaa 4 rũcinĩ. Ikunũkĩro rĩa ndeto, itherũkĩro rĩa ndeto, rĩgiritanie na kamembe rĩtatekia wega. Wenda thayo, wagororo kamembe, eto kinyanĩru, na kayoka mũingĩ. Asante mitambo-inĩ ya Kameme Kayoka mũingĩ nĩ twacokereria. Thengio mũno mũndũ ũgwĩtwo Nyoike kuma kũrĩa Kayore. Kajiri yuko tune sana. Maina kutoka Club Heritage Naivasha, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Joseph Nyanga kuma kũrĩa Donak Survey kajira mitambo-inĩ mũno. Hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Mwirũrĩ wa Sami kuma kũrĩa mwena wa Thogoto Bell Hill. Kajira gũkũ no Kameme, asante sana na ngũgeithĩrĩrie morata waku ũgwĩtwo Maigua hau Gĩkambura mitambo-inĩ mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Dal wa home kajira kugeithirie kwaya master kana kwaya ya St. Mark's Durarwa Parish mwena wa King'ero, asante sana. Wako na kwa Kameme Kayoka mwige John, twende kazi. Eni oyore ekuo mono Kamoerirwo nĩ magambo ndakuonire na mbere ngĩthũka mũtwe ndona ũrĩa wĩihũrĩtie ta sausage ndiendire ona kũmenya kana mwĩnaũ ndona ũrĩa wĩihũrĩtie ta sausage ndiendire ona kũmenya kana mwĩnaũ nĩ curu wanjĩrire atĩ wĩna irio kũng'ũka mbũi akiuga wĩkuo mũno nĩ curu wanjĩrire atĩ wĩna irio kũng'ũka mbũi akiuga wĩkuo mũno. Ona Mr. Bogua Bwana Njagua ũrĩa ũkĩharũ tekniko twacemanirie nawe Kĩmicoi tũthiĩte kamwere thogo ithe wa mbeũ harĩa twahurũkĩte na ndemethiũ rĩrĩa wakinyũkirie tũkĩrorana harĩa twahurũkĩte na ndemethiũ rĩrĩa wakinyũkirie tũkĩrorana nĩ curu wanjĩrire atĩ wĩna irio kũng'ũka Wambũi akiuga wĩkuo mũno nĩ curu wanjĩrire atĩ wĩna irio kũng'ũka Wambũi akiuga wĩkuo mũno. Walikuwa pio kana Wangari nĩ mũira wenda ndũhithĩkaga o mayaũ nĩ ndaiguire ndaihũria na ngĩthigina wakĩo ingĩamua na ngĩtua itua ona ũingĩre irima na ũrĩa ngũingĩra wakĩo ingĩamua na ngĩtua itua ona ũingĩre irima na ũrĩa ngũingĩra nĩ curu wanjĩrire atĩ wĩna irio kũng'ũka Wambũi akiuga wĩkuo mũno nĩ curu wanjĩrire atĩ wĩna irio kũng'ũka Wambũi akiuga wĩkuo mũno. Warĩ kuo mũno warĩ marĩ safi na Wangari wa Macharia. Yeah. Sure. All right. Oi. Nairobi. Kariuki gũtinda werũ kwerirwo nĩ kũmenya na
na musimenya gone morari ti moroki mukikani uri Nairobi okwenda dereva guru ya yo hetia mukoko vere kanango ino thoko ni andweri ni amwendia na muguri muikari giti na ne thambo ere agake Sanure kana sanuro wathako ruithio ria keri Nairobi no twaraga muthambiri Nairobi no ni kiawara kore nyingi mauria-ini na gutiri uri nagia ni ngino iya wakwa mutiri moyo wa kilimo witiri magia na mugi nakio kilimo kiohega mugi agagikiga niguoni Makero tarando igaga gukorarata Uve nikimenya morata no Ngai wakwa Asiringi ria thukumaga andu aya tuthe kamari Mwaria kabuti njoke gwitu ngerie mianga Uigwendo ndugukendo no ni wendo taribati I love you ciaku cia maheni Bia cia thira wendo thire Nairobi tukire gwetha Namenye vere mendera rio na iratathi Nairobi no ni kiawara kore nyingi mauria-ini na gutiri uri nagio ni ngino iya wakwa mutiri moyo wa kilimo witiri magia na mugi nakio kilimo kiohega mugi agagikiga Quiero tara Oyo mogweti wa baba bikonda mborera thiaka Nande gambungero kanyeri kaine ni mwene Itiri kinyiria wa maitu yariro dikinoraga Ndugathure icembe ruta muru getha mwega Nairobi tukire gwetha nkore muhurerie wayo Ndamenyeka ringi kiganyame kuri ithage Itiri kinyiria wa maitu yariro dikinoraga Ndugathure icembe ruta muru getha mwega Nairobi no ni kiawara kore nyingi mauria-ini na gutiri uri nagia ni ngino iya wakwa mutiri moyo wa kilimo itiri magia na mugi nakio kilimo kiohega mugi agagikiga Oi Kazana Quiero tara Baba we ujiragirira Gutura ngwendete ona thu cingijukirira Baba ni ujiragirira Ningione tari gitingo Niumihuraga kiona ndanerikira miruthi we niwe wamihoreririe Ona ndanerikira miruthi we niwe wamihoreririe Baba Mr. P, hau Ando othe ni moi makibi Ndi mwini wa Kenya kio Ndairwo ni Ngai njambati kere thikiriria Ndi mwirani niretama Kwiririria sene ndiri ndaia kindu kia mundu nduragio ni thithino yakwa Ndiri ndaia kindu kia mundu nduragio ni thithino yakwa Baba Aya Ithe mundu nemenagirwo
Kĩo gĩake kũnana kĩrĩa kĩmenagĩrwo kĩangwĩre nĩkĩo kĩmĩgunaga. Ikũrĩ mburũka cia mĩako, mburũka cia ng'ombe gũtinda werũ nĩ kwerirwo, nĩgũkĩũmenya gũtinda werũ nĩ kwerirwo, nĩgũkĩũmenya baba Lunga sana. Hĩndĩ ĩrĩa wĩ wĩra-inĩ waku wĩyũmagĩrĩrie tondũ kwĩ hĩndĩ ya kwambata na ya gũikũrũka. Maũndũ nĩ merĩ kwa merĩ, ng'aragu na mbuthi ona kanua koigaga ngemi, na mbunoko koigaga ona kanua koigaga ngemi, na mbunoko koigaga baba Menya gũtirĩ mũkanye ĩkanyagĩre ngĩ harĩa mũndũ arutaga mũtu nĩahekĩre ũrugarĩ wao Wangari ngũrũmia ngita mbere ciana ciakwa we ũngĩkira uge ndĩ mũici we nĩ wahenia thĩ we ũngĩkira uge ndĩ mũici Ngai nĩ arakuona baba Menya gũtirĩ mũkanye ĩkanyagĩre ngĩ harĩa mũndũ arutaga mũtu nĩahekĩre ũrugarĩ Wangari ngũrũmia ngita mbere ciana ciakwa we ũngĩkira uge ndĩ mũici Ngai nĩ wahenia thĩ we ũngĩkira uge ndĩ mũici Ngai nĩ arakuona baba nawe ũngĩenio nĩ ngoro yaku ũgũtũũra ũguo na wana Rwengo Mwendwa wathi na ngĩgwĩtaga we wathi mwendwa nĩ wandigana maithori nĩ wathi mwendwa kũnana nĩ wabuĩria ĩgũtirĩ ũndũ cui ĩgũtirĩ ũndũ ndikoya nĩ ngoya Ngai andeithie na ndiragũra kana ngone mũndũ mũgo ũthima mwendwa nĩ manini ndĩ nyakagwo Iniguano Gesu, Iniguano Gesu. Ririkana mũthenya ũrĩa twarĩ thenema ngĩona waheo cimaire ngine mũndũ ngiuga ngorore ngĩororohĩrwo maitho ĩngĩona ndimucu ĩngĩona ndimu macũngĩrĩro kĩnyitano kĩmumunya ũkĩndĩraga nĩ mũndũ uma na nderu ũkĩtaga atĩ mũtirĩ mwacemania ini maheni suye ini maheni wacha uongo mama uma wandigo thiaga wĩkururĩtie ũkĩandĩkaga thĩ na magũrũ ta ngũkũ ũgatuma na uthi wa makongo ini wathirire cuĩ ini wathirire ndũgacoke kwĩandĩka rĩtwa rĩakwa ndũkae gũtũma karĩa ndĩnako gathiĩ kandarathi yaku mwendwa nĩ yathirire iga mĩtino cuĩ iga mĩtino
Cha. Simuni za nini nyingi tuliza buri andija. Unasema tima ya iko tayari kwa meza. Ishatelewa kufika kayole lazima nije. Jo idwale gutire mundo taramye siole onge. Jo idwale gutire mundo taramye siole onge. Yende ade kanja muine ndongari odhanete. Temuya ingo kaswiti ingo kama iga maiga. Mutekania bae pasi ne taringari nyingi. Igwa oni malikia umenye thigani yosio. Igwa oni malikia umenye thigani yosio. Aigwa honi mwenye neguo kuo. Yeka tomane menge ngoro igirire koraihu. Mese chimandu maga sako korane ngwendete. Mese chimandu maga sako jirani onyendete. Umuthi yure kaneke no kinya tuge nage ade. Umuthi yure kaneke no kinya tuge nage ade. Ade kanja mwine ndongari odhanete. Temuya ingo kaswiti ingo kama iga maiga. Utekania bae pasi ni taringari nyingi. Igwa oni malikia umenye thigani yosio. Igwa oni malikia umenye thigani yosio. Kejuke malikia ngwiro toa narota. Kejuke malikia ngwiro tonda narota. Yakiga kuge wendo na mane mathawe kite. Tugoroki wando ere marendo gondori ndawa. Tugoroki wando ere marendo gondori ndawa. Yende ade kanja muine ndongari odhanete. Nemoya ingo kaswiti ingo kama iga maiga. Utekania bae pasi ne taringari nyingi. Igwa oni malikia umenye thigani. Igwa oni malikia umenye thigani yosio. Oh yes, metaboine ya kameme kayoka muhige. Asante sana nyodo wago thina mbere na gututhikiriria. Ngatho cia mwanya muno makiri na ngakumenyithia twi live kore mwana wa Facebook. Yeah. Thengi muno mundu gwitwo MagiQT. Kajira ngugeithirie ndungu wa Kimani na mbe yake Felistas Ndungu me haha Kiambururu Juno. Gukanyu na shoshu wanyu magaithike muno. Segeje si unasema noma sana, asante. Shega wa Cookies, asante sana. Hamwe na modo wetu waithaka chairman Kajira giteo ni njega. Na uririkana kuguthuka hari ha star 466 hash. Gakumenyithia kunu kwa andu maraikirio mikoyo. Kunu kwa andu maraikirio indo. Mekari. Leona he modo ehotane na ngiri igana ria kindu. Na ngiri magana matatu cirio hau igwetereire. Na no undu muhuthu no kuhinya star 466 hash ucagure ka box kamwe ukorwo mbeca-ini. Na mothe na baitha tunainya. Leona tamenya korathakira hau star 466 hash tugicoka tucokererie na mbeca na rwimbo guku ni gwa kameme kayuka muinge. Hihi ni uĩ atĩ system ya token meter yaku nĩ ĩrabatara gũkorwo updated? Nĩ ũndũ mũhũthũ na gũtirĩ marĩhi. Wamũkĩra ndũmĩrĩri kuma kũrĩ Kenya Power, ĩkĩra kodi ya mbere nĩguo ũreset, ũcoke wĩkĩre kodi ya kerĩ nĩguo ĩkorwo ĩ updated, gũtigĩrĩra token meter yaku nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra. Ujumbe huu umeletwa kwako na Kenya Power. Muthenya wa Sunday. Kameme kayuka muige tukuihuragira itari ya moyo. Lucy Wagoje. Sitarudi kuwa vile.
haria muoyo andu makahonoka andu magetekia ngai uyu Ogotiri we wa kirathimo we wa mwanya aratura Tuime hamwe na tururumie mwihoko itaharia muoyo kuma thinacara kinya thaa 4. Kilifi tumewasili. Sasa unaweza kuburudika na Star Times DTT kila eneo la mji wa Kilifi. Watamu, Matsangoni, Barane, Jaribuni, Tuva, Takaungu, Dindiri, Bomani, Chasimba Hill, Kibaoni, Kaloleni, Mbunyi, Kikambala na Mtwapa. Wasiliana na customer care kwa nambari 0719 077 077 leo. Upate taarifa zaidi pa kununua DTT Star Times decoder, uenjoy zaidi ya channel 75 local na international. Usiwachwe nyuma. Star Times, enjoy digital life. Kameme kayo kamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Kagari 92.3 FM kayo kamoinge kameme kayo kamoinge. Oh yes, mitambo-inĩ ya Kameme kayo kamwe nie ngetwo Mr P na niĩ ngetwo Stacy na Wangari wa Macharia. Devi watenda tachire araiga rwimbo rwagirite kwagira na matatu ya Giwa Sacco KAS 471G hingũrĩirwo Kameme nderetagwo Kanyingi na koda etagwo Mairo ucio nĩ tawara wa Gĩkũni kanjĩra mitambo-inĩ mũno mũndũ ũgĩtwo Ithaka Chairman kuma kũrĩa Ndũnyũ Njerũ aranjĩra nduthi ciothe kũu cianĩrĩirio Kameme. Nĩ mwageithio nĩ rĩrĩ nĩ Shiro wa Kubwa Seeds he kaũndũ ekwendaga ni prove na nĩ nda prove nĩ oĩ. Shiro no akĩigua nĩ mwagĩ prove-ana nĩ wega. Mũndũ gwĩtwo Blessed Hunter aranjũria Wangari ndũkũngeithia mũthĩ no ngeithĩrie Stacy ũcio na ndarenda kũgeithia mũndũ ũngĩ enda kũgeithia Stacy na akauga thakĩre rwĩmbo rwa Kajoni mwisho wa reli. Na mwageithio nĩ Karanja Jose kuma kũrĩa Gatũndũ akanjĩra mitambo-inĩ mũno. Joram wa Gĩkomba akanjĩra geithĩka inyuothe na tuwishire Fred yake MC Jimmy Kajim happy birthday. Muthĩ birthday yake ya Kajim. Happy birthday Kajim kabisa. Ndakũra nĩ mwageithio nĩ magi cutie twageithĩka. Mwageithio nĩ rĩrĩ nĩ the king of vibes baba yetu Ngoni wa Thoita men. Sekjen. Mole Jagua Wachira ndare. Rũtige tiga ũguo Njogu nĩ aroka. Jagua Wachira. Nena rwĩmbo rwerũ mũini wa mũini mwerũ reterere. Ngoni karo hau. Njogu nĩ aroka. Yes. Ama surprise. Na nĩ mwageithio nĩ Maina Two Bros. Twageithĩka mũno. Mwena wa Gacoco Kĩgumo. Mr Ranji kuma kũrĩa mwena wa Gathaga village Kiamba sub county ajira show ekuo mũno. Ndĩmũgeithĩrie airĩtu acio twĩ nao na andũ acio maraina. Kai. Oi. Ndĩmwĩre nĩ yakana. Twina John wa Wangari na team yake na twina Wangari na twina Stacy. Twita andũ na tũgeithĩrie wa ũkũ ũkũ nĩ ndota yake na andũ othe a Gathaga nĩ matũthikagĩrĩria mũno. Aya na andũ matigaikare matarĩ kĩndũ mũhuko na nĩ ũhũthũ mũno star 466 hash to box nĩ tũtandatũ ũgacagũra kamwe ũgakorwo wĩ mbeca-inĩ na we ũtaracokerio kĩndũ gĩgwĩtwo message hihinya star 100 star 5 star 2 star 5 star 1 hash tũgũcokereria. Expressway nĩkũhĩkĩka ndũkarigwo nĩ ithaa ndũgatigwo nĩ ndege kana hihi biacara ya hithahi ũrenda kũhingia Kitengela. Patterns Driving School tũrakũhe confidence, road stability, car control, maintaining moderate speeds, road safety, ũgatuĩka a very skillful driver. Weyandĩkithie ũmũthĩ Nairobi Capital House hakuhĩ na Ambassador, Kasarani, Ruaraka, Huruma, Githurai
Y44 and 45 Zimmerman Kahawa West weteithie Juja Makongeni Thibone 0705 050504 Tosherere our Facebook page Petals Driving School and Computer College Kenya Petals Driving School tunakujali muthenya wa Sunday kameme kayuka muige tukuihuragira itari ya moyo Lucy Wagoje sitarudi kuwa vile itahari ya moyo andu makahonoka andu magetekia ngai uyu ogutiri we wa kirathimo we wa mwanya aratura tuine hamwe na tururumie mwihoko itahari ya moyo kuma thinacara kinya thaa 4 Oh yes, mitambo-ini ya Kameme Kayuka muingi ni twacokereria changamka na Star Times mundu gwitwa Ngari. Changamka mweri uyu na changamka na Star Times. Reke ciana ciaku ikenere kwirorera cartoons thiini wa Kid Channel, Star Boeing, Jim Jam, Toami Cartoon. Mafans a mithako ta wrestling, basketball na football matigetwo thutha tondu kwina Channel Star, Sports Arena, Sports Focus na ESPN. Aria mendete drama na telenovelas mwina channels nyingi ta ST Novela E, Star Life, Z1 na ST Kung Fu. Thiini wa Rembo TV Plus akwina ST Movie Plus, Bliss TV na Z Cinema na ugukenera kwirorera movies, documentaries, music na ginya maundu ma lifestyle. Changamka na Star Times o muthenya shagura bukiri okwenda uikare uri connected no ugure Star Times DTT decoder na no shiringi 1999 na no shoke uheo 1 month free subscription thiini wa Classic Bouquet kana ugure DT decoder na no shiringi 3,499 ushoke uheo 1 month subscription thiini wa Super Bouquet. Ogeda uteithio urira customer care neo na namba yao neo 0730710077 kana uhinye star 858 hash self service. Star Times, enjoy digital life. Go kunegwa Kameme Kayuka muige ne Kameme FM Mekola ito ne Kameme FM mwena wa Nyeri na mwena wa Meru Kameme FM Kameme FM Rwimbo rwa ithaa rĩrĩ Ni kwega ona ni njuge ndi mwega riria kururite nitwemenyeririe kwageria maundu ni wega kugoria kuri niguo tutithanie Ngai tuthomithanie kwaria horo ama akora we kuru reke tugage ni kuru akorwo ni kwega rata tukoiga ni kwega akorwo wiriga kuri iyo na raiga no kwega Tunganire na roigwe mbete mwiri wothe na mwana ngamba kugega ona ni arigite muria kwana atia mundu anjirire ni kwega indi wa uritwo ni mombu wego ciongi waga Ngai tuthomithanie kwaria horo ama akorwo wi kuru reke tugage ni kuru akorwo ni kwega rata tukoiga ni kwega akorwo wiriga kuri iyo no raiga no kwega Muthenyongi nyina wa mugeci atandikitwo ni murume akaremwo ni kwaria acemania na kamande kiwai na kiura
Orio wa mũgeci atia mwĩrire nĩ mwega Rekai tũthomithanie kũria ũhoro wa ma Akorwo wĩ kũru reke tugage nĩ kũru Akorwo nĩ kwega rata tũkoiga nĩ kwega Takorwo wĩrĩga kũrĩa iyo noroiga no kwega Awana Rwengo Nakanyuira ena masengera Narora mwena na mwena kabeiro ta muici Imuria ruate ya mundu anjerire tikurua Kijira no jarora ria na vengo ire moko Rekai tũthomithanie kũria ũhoro wa ma Akorwo wĩ kũru reke tugage nĩ kũru Akorwo nĩ kwega rata tũkoiga nĩ kwega Akorwo wĩrĩga kũrĩa iyo noroiga no kwega nyitĩrĩrai o hau niho tũgũcokereria twarĩkia gũthomerwo mohoro mũndũ ũgwĩtwo Dan Wainaina oka ũthome mohoro Wasande Kameme kayuka mwige